Ndanyuagire njohi miaka igana ona uguo na ngicoka ngiona njohi ino ndikandeithia. Yes, mwega murori wa Kuroria TV, Murori TV na kwa Lucy Kim na ngonyitoga ni ndagwitikira gutuika murumiriri umwe witu muthenya wa umuthi na ngwire aikoni nitara kuria mbere kwirorera muthenya wa umuthi ri na ndutugite ku subscribe tafadhali witikire ku subscribe channel ini no na uhote kwa kuhutia notification bell rira twakurehera ngano ingi cia bata na ingi noma teno gukurehera muthenya wa umuthi ukoragwo rwa mbere ukorwo kimigwatira riu tare murakiona muthenya wa umuthi ndina muthuri haha na to muthuri uguo ni Muhujia no Muhujia ndi mucarite ndu gukorwo ari Muhujia ndi mucarite ndu gukorwo he maundu maria agereire kuma unini-ini wake ambe atugeithie tumumenye tucoke tuthi na mbere kumania na hau. Yes, horo wa kufa ndi mwega muno etwa ni Joseph Githinji wa wabari na ndageithia eroreri yothe amururi na njuge Ngai amurathime. Wa mbere ndi senior pastor no riu ndi bishop na 1977 nigo ndahonokire ndenda miaka ta 19 na ni Ngai wandeithirie tondu ndothiaga handu andu makora tondu wa mbara iria ndagikoragwo ndi nayo na ngigicokeria Ngai ngatho tondu ndahonoka ni ndageire na arata ingi no mbere ndiye na arata to manyonaga magakiura koguo hitukire wahonokire 1977 mweri wa gatandatu mweri 18 niraririkana niraririkana tondu oro ucio ni nyendaga uture thiini wa meciria makwa na niguo na andu ethi ngakimeraga ona mundu mwithi ni ahonokaga ni haria mwathani akurutite ni ngiuka ndakorire kanitha wa Kurino wina andu kenda atumia ana na athuri atano no mwe ndari na mutumia na riu ndi haria gicereirwo koguo riu wakorire ihinda rira wakire ya Kurino ri nyambe ngorie ri ni mukire miaka ira tuiguaga ya kuroterwo atumia ni ndaiguite uhoro ucio wa kuroterwo no meciria makwa ndakorire andu amwe akuru na ngiuria bishop kana hihi uhoro ucio ni ukorwo wa kuroterwo to ni uhoro wa kuroterwo ndungiokire tondu aria angi makiria kuno ndingiakoroteirwo ngore mundu hikie mundu mukuru kuri miaka yakwa koguo mutumia waku no kukwethera tu wakuroterwo ti wakuroterwo ni wakwethera no akorwo hario akuroterwo riu hau ndiamenyete kabere yo no ni ndaiguaga mari kuo na thutha ucio ndiguite uhoro thutha ucio ndiiguite riu ri gwatiko Muhujia we guciarwo ciarirwo ku njiarirwo kundu gwitagwo Kiria-ini andu hetagwo Kagio-ini guku nikuo turi Kiria-ini Kagio-ini gwakwa no harugongo tung'etha ri itura riaku iri ni itura riakwa na turi murimo uria wa Kiria-ini tung'ethanire na Kiria-ini town oro hau ndikamurimo kau riu ri utanahonoka ri ni njui hari miaka yaku yo nini guthoma no wathomete guthoma ni ndathomire no ndiathire muno tondu muthe ndari na hinya no ndakinyire standard 6 no kuma hau ngigithoma kothi na kothi yo ni ngibundithitie ana kingi na ngi magagithie mawira mau yo na ngi macukuru koguo ndwagire guthoma ni undu wa waganu acha ti kwagana utanahonoka watuika kimwana ri tondu twendega guthie handu ngigwo kihunjio kiuga uria we uiguaga andu na guku jamanyua njohi magetotoro uria mari uru weri utanahonoka ri wakorire ta no ingira uhoro-ini wa urebi riu ni itanahonoka ri ndanyuagire njohi miaka igana ona uguo na ngicoka ngiona njohi ino ndikandeithia ngiona ni kandehera maundu matari mega tondu na bara icio ndakiruaga ri riu ona andu no makinjoheria na makingerengero no Ngai ni akindeithirie riu ngicoka ngihonoka tondu we wanyua ri gwathiaga ati riu ndanyua ri ni ndiogitaga no ona andu mangianjugitire mari atano ona kana 10 iria makaga tondu ni ndarikitie kumenya horo wa karate riu koguo ndingiakimetigirire karate ni kwibundithia we bundithia no kwibundithia uguo ukwibundithia muci kana riu kuri 1974 ndari Nairobi na ndandikitwo ni mwarabu wetagwo Karama haria Kiria Majengo hau Biafra na niho ndakimenyetwo twahigiceraga na imwana cia ku Majengo na riu hau ori niho twakibundithagiria karate na Ngai akindeithia riu
riu ye ni tuge ndiagitigagira mundu tondu ndaigua ndina hinya wa ukihota gukorwo wina haro yaku ya kwigitira ya kwigitira no ndiari ya kugita na riu wanyua ni gacohi kambatagira gakarehe urume kana gwathiaga riu njohi mundu munini thakame ni undu wa thakame akinyua njohi no kinya urugari ukinge ni undu wa thakame ro giya tengere ro kinya gitengere na hindi wari mwanake ndwahikanirie hindi ndiahikanirie riu ndacoka kuhikania riu ndakihonoka ona iritu aingi ni ndamoragia makandega niki tondu makionaga hano mbara riu no Ngai ni akindeithirie riu ngikigia mutumia ona tutikire twarwa na miaka ya gatene atumia ni mahuragwo no wakwa ndire ndamuhura miaka gatene tondu riu muhiki wa muria gakwa getigira ni kumenya ona ngeka njira ti mukinyi wa kuhika no gwitigira ni undu wa urwe ndai naguo ira ngagicoke riu no thutha-ini ndakihikanirie na mutumia wako tutikire twarwa koguru na maundu ma kiremba ri kiremba uho wahonoka hindi ndwari na kiremba kiremba hindi ndiari ona indigia gitikire ndetigagira Ngai tondu ndingiendire kuhonoka njonorithie ritwa ria Ngai we kwanyu kuri sendu muci wa iremba aca ni ndathomete Catholic na ngiuka kuhonoka no kunda kiumite no riu ni undu uria twakiragwo anga ona kanini unginyua ti koru riu uhoro ucio ndwanyingire riu ngicoka ndahonoka riu ngiona undu ucio ti mwega tondu ndakinyua gucoka ndehera maundu matakiri mega ini makorwa na andu makorwa na ki riu tanjira tiriri haro-ini ciaku ri ni hamwe ririkanaga hihi wanarua haro kauga iyo kungicoka umuthi ndingimirwa riu ni nguririkana hindi handu hetagwo coro wa mugendi kirabu kiari hau kiria-ini twena mwanake ungi wa kuria kandara wetagwo Mahu na riu ngithie kugeithia makasin tondu kirabu kiu kigitwo ni my cousin riu hari andu manjugitire hau na manjugita mari tatano uguo no ni ndahotire kuhurana nao na kirabu kiu ni thakame giathambagio tondu ni ndamahurite bara mundu uri uma kunia makumuthite wega ni ndamakumuthite wega muno no riu ni ndagicokire undu ucio riu no njugita nditindanagia ni nyamba kwirorera no mundu angiguka urwo no muthi undu ndugukire kayurire thi mandiko mauga ati muicie ngenja nyumba ri umuringe hindi hatire thina kindu kiru ni umurokere gwake to ni akiruta moko-ini maku ate muici angenja nyumba muringe ri hatire mehia koguo mundu ndagucogothia agiciragia ati riu tondu ni wakianjirie uhunjia riu riu ona riu no gomanaga nao no riu amwe ni undu wa kumenya na ngumo ri ona amwe manora tareke ndu mwiroreri witu ri haria tuthi twina nake marerorera na ni mararigwo atiriri agiko mundu ucio ni anyuaga njohi na akarua haro wega biu ri gwathiria ati agituika ni agutiga njohi ni kiundu kiriku giatumire uigwa ati ni kwenda gutiga njohi no ti twa kuhonoka ni nguririkana hindi mwe ndekirite cuba muhuko uyu wa mwena wa motho na ngitegwo ni mubuto tondu kegecietagwo bell bottom daga haria kiratu ngigwa guoko guku ugitema irema nyingi muno no thutha ngicoka ngiona uhoro ucio reke ndigane naguo ningi no ndakihutagia mandiko na akorwo ndiakiri muhonoku tondu ngithoma Isaia 5 irauga ati anyui a njohi cimba ciao ikaraganagio bara ta indo itetwo thini wa Isaia 5 ati anyui a njohi na arugi cimba ciao ikaraganagio barabara-ini ta indo itetwo riu ngikiona ndathoma mandiko ngiona njohi no ti njega ningi mandiko ni makiugaga iheo aria me hakuhi gukua aria makuhiririe gukua niguo mariganirwo ni mathina mao riu kwa mundu mwithi kunyua ni kuigirira thina ole we mwiroreri ndikiwe kana we wi hakuhi gugikua kana wiri ndi gugikua kana ndiki gatuma kinyue njohi waigua njohi iraheo aria makuhiririe gukua nigetha manyue mariganirwo ni mathina mao nguri atiriri haha wahonokera ri no ho gukohikanirie aca ni ndaikarire kindu ta mwaka umwe iri uguo no ni ndagicokire riu ngikihikania wahonoka ri ni kwari na he kaundu gakoragwo atiriri ndi muhonoku no ndiraigua gacaitani ka njohi gakinjira ukawe aca hindi mwe no mwe twathire kuhunjio thaya na hindi wa kurinu mari na mathina maingi muno ira ndaikarire thi ngiona maguru ya mahunyukite ngiciria kura no Ngai agicoka akingarura riu 1978 no Ngai agicoka akingarura wora wa bagwasire kura ugekete riu ndeciragia riu kona undu ucio kai akurinu mari athini no ndacokire ngikiririria na ngiona ati indo ni Ngai uheanaga to riu okono maundu maria ndina muri
ndiona tu maundu twakwa ona ciana iria ndina cio cio na maundu makwa no akuri no makimenagwo muno tondu wa thina no riu Ngai ni marathimire koguo ungihonoka no kiriririe Ngai no akurathima miaka irari ho ri akuri no marakoretwo makihurwo haro kana andu ukona andu matingiriria nginya gutuika mukurino itho muthi yu ati andu mararora marora andu ta Karangu na andu aria angi ri marora andu ta inyu mundu akiririria nginya gutuika mukurino ona atari cia kuhukire bage cia kuhukire ba tondu miaka irari ho ya kabere ri akuri no hari karundu muraikarite atiriri mukahana ta mungenda gukuruhani na thina tondu wakoroka igwa nginya mutigeithanagia na moko anga kuri no kuri kanitha citaingagira ngari anga ki kuri kanitha itathia na thibitari we ugaruruku uyu ri urawoya na njire hana atia riu uria ingiuga ni atiriri kindu kiria kimbere ni gukiririria he Ngai na kwaga guthethuka tondu ngikehagira irio o hau mboco ucoke ni ungeita nguru ni igukuraga ni to ti hiu naguo honokio noguo hana wenda mundu agakiririria kinya Ngai akamurathima na uru ni ndiukeneire tondu to uhoro wa akuri no iki ni hunjeirie andu aingi mari iremba na matari ona ni majetaga makanitha mao na ni makenaga hire ndathii kurio na makaigwa maiganeire iguru ni wita muhujia kumurira jiria ministry ri ni rwakinya handu ukaigwa to ngihinga kanitha acha kanitha die ndahinga no ni rwakinya handu ukaigwa to kuremererwo acha tondu oko ni kanitha riu njakite ri riria twakite hakuikirira-ini na kanitha ucio irathie ta milioni 12 mugondo ucio twagurite 1984 230 na indo cia mbeca nyingi kuo kanitha ucio ni ndeithitio ni raia andu a makanitha mothe na riu kanitha ucio ni murugamu riu kuoguo ndirendeciria kuhinga tona hindi iyo kurari kwa na murimu uyu urari ho wa covid riu ni ndathire na ngihoya DC rutha na ngimwira ni ngwenda uhoro cio thiage na mbere na akinjira we uthiage na mbere na ungiurio ni mundu uhurire thimu na kihe thimu yake koguo we no urahunjagia ino ndirahunjagia tondu ona andu acio anene no makenire ndahonoka tondu no ndakimagiaga ona ngimagikena koguo record yaku umuthi ukura andu makuonaga magacokia ngatho muno ona nene kuri andu manoka makauga ni wagerire ngero riu ri amwe tondu amwe ni arepiti andu akawaida ri murevio na maundu maingi ndageririkana no riu mundu uria no ningi ona cio twanakirwa ri ndahonoka no makenire tondu hari undu moni ndacenjia ona ngimana njika maundu manene no ndwakurikana maundu acio riu muthenya umuthi ri ni tucerire gwa Karangu na tirio rita ria mbere kwina rita ringi Karangu umwita we Karangu ndimuita murumiriri wa kanitha wakwa tondu okire eka mwana kanini kanitha-ini kereho ni mundu wetagwo Macharia wa Gathuri na Karangu arereirwo gwakwa kanitha-ini na no ku athomeire kuona iheo ici ari nacio kinya cia kuhunjia na kuina ari arutite o hari nie tona ni ndi cukuru ndakire muini ningi ona Ngai akahota kundeithia uhoro wa guthoma maandiko tondu thiini wa Biblia guti undu itangikurutira ku thiini wa Biblia oro ni uhoro wa Luka ari ndagitari thiini wa Kolosai 4 uhoro wa Ngai cia mai magicoro ungithoma Ezekiel 4 ni kuigua ati Ezekiel iro ni akaruga na gicoro kia ng'ombe riu kuoguo gutiri undu thiini wa Biblia itangikirutira ho ona ako ni uhoro wa guciarithania muti gwika muti grafting ungithoma thiini wa Roma 11 uhoro ucio kiri roho koguo thiini wa Biblia guti undu utandikitwo ho na ningicokeria Ngai ngatho tondu iheo icio ndambirie ndio Katholeki na ni ndatongoregia igeranio cia kirira tukiuga kirira thiini wa Katholeki na ona no makinjitaga ona okono andu acia kanitha wa Katholeki hindi ingi twari guku gwa Karangu tukite kuheana oitage gona ria muthenya umuthi wa kuheana muturi niwe wahunjirie na agikigwa uri muini no kina rwimbo rwari ho rwimbo no utuinire o hanini no nyine o hanini ni ndi mwana wangwiriire mwathani wakwa ringwo ni tha mwathani wakwa ndi weru-ini na tondu ndu manene Ngai wakwa nyita guoko tondu ndi mbara-ini ndeithia tondu nowe mwihoko waria theru ni ndakena atoria ndi nawe mwathani ndatoria ndi nawe ngaturania nawe mwathani wakwa we wangwiriire Saitani nio ibarekirie gu thirana nio ya thirana guikio mwaki-ini niki aturu
teire mbareri na maruru ni undu ndari na kirigiriro ariu nari aithe witu thina waingiha tiga igwo ya mwathani ari o hakuhi turathinio nigetha turekie mwathani ngoma gaconoka muno twatoria utorio cio ni wa guthie kinya muo yaini mundu anyite Jesu wake amugwatirie tondu uri oku munyita tari na hinya menya saita nini kumuhuria ngoro ya mundu ikoragwo tonga-ini wake indi utonga witu koragwo ari mwathani oyai uto ria barekirie guthira Jesu acoka ithui ni tugakena. Asante. Na hari rwimbo rungĩ ndaiguĩte rũkĩgwetwo ngĩmenya rwagwetagwo atĩa rwimbo rwĩho mwainire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na andũ aku nitangĩrũririkana na rwimbo rũu ritanarũririkana rĩu rĩ tũkĩrĩkia rĩrĩ andũ nĩ meyumĩrĩtie atigana mũno gũkũ nĩgetha maheo mũtu gũkũ gwa Karangu nĩ birthday ya Karangu nĩ birthday ya Karangu ndũmĩrĩri yaku Karangu ĩkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ rĩu ndũmĩrĩri ĩraingĩra nĩ ũndũ wa Karangu rĩ mũndũ wothe ũheanaga guoko kũu nĩ kũrathimagwo nĩ Jehova na mũndũ no wone arathimĩtwo wĩcirie atĩ nĩ ũndũ wa kawaida no nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra mundu wetagwo Korenerio arathimirwo ni Ngai ni tondu ni aheaga andu aria matari gĩa kũrĩa nake Ngai akĩmũririkana akĩmwĩra we Korenerio gũtungata kũrĩa ũtungatĩte ni gũkinyĩte matu-inĩ kwĩ Ngai rĩu ingiuga ũguo mũndũ gwĩtwo Karangu athiĩ na mbere na ũndũ ũcio na ino ndĩkĩmũhoyagĩra Ngai nĩguo thũ ciake tondu kũrĩ mũndũ onaga mũndũ nĩ eka wega akaigua ũiru na akambĩrĩria kwaria maũndũ mangĩ matarĩ na njĩra tondu ona ithuĩ twanerwo ona angĩ manerwo makĩrũia Anga nĩ mahoyaga caitani no ndigwĩciria caitani ona acio tikũgirio magirĩtio makĩmũhoe agĩkorwo ti ahonoku rĩ na mangĩkĩhoya ũcio caitani nĩ akũkĩmateithia ĩtwa kĩmateithia no arĩa marahoya Ngai rĩ rĩu magĩtigane nao yoko nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Karangu nĩ mũndũ wa bata tondu mahinda marĩa tũikaranĩtie nake kuma rĩo mũnini rĩu atuĩkĩte mũthuri na rĩu tũtirĩ twatigana nĩ mũndũ ũrathimĩtwo nĩ Ngai koguo andũ matige kũigua ũru nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩene tũtanarĩkia rĩ nyambe ngũcokie thutha hanini o harĩa ũnini-inĩ waku ndĩkĩũria nyendaga kũũria hihi uri okamwana kanini rĩ hari kaundu ngĩririkana wekire ũmũthĩ ũgatũmaga wakire ũguo gatheka ũkarigwo nĩ atĩa wekaga kana kaundu wekire ũkĩhũrwo nĩ mũciari gatũmaga ũrigwo kaĩ mũciari ũcio gwathiaga atĩa rĩu handũ hanini ũrĩa ingĩgweta rĩ mũciari wakwa arĩ mũnyui wa njohi na rĩmwe nĩ twakoragwo tũkaingatwo na tukauma mũciĩ kinya maitũ no rĩu no ũndũ ũcio nĩ ndonaga ndingĩenda mwana wakwa akuhĩrĩrie handũ ta hau tondũ onakwo nĩ anake arĩa ndĩnao na anake na airĩtu nĩ metĩkĩrie kũrũmia kiugo kĩa Ngai na arĩa angĩ nĩ ahunjia na ngĩcokeria Ngai ngatho tondũ ũndũ wothe Ngai nĩ arĩhaga tondũ o matikorete nginyua njohi matikorete ndina ũru o wothe no nao nĩ merutaga nani tondũ ũngĩka wega Ngai nake nĩ arathimaga ciana ciaku harĩa nĩ ngwenda tũgĩrĩkia rĩ andũ merire kanitha waku ũrĩ hamwe na wakĩrĩa-inĩ na wĩtagwo atĩa nĩgetha no mũndũ no agĩcere na akĩrĩ nĩ ekũhota gũkĩaranĩria nawe okay kanitha njatagwo rĩtwa nĩ Bishop Joseph Gĩthĩnji wa Wabarĩ kanitha wĩ handũ hetagwo Kagongo kakuĩ na Kĩru primary ũgĩũka na Kagĩo-inĩ rĩu ũrĩ oro hau barabara na wandĩkĩtwo Church of Prophet no nĩ headquarter tondũ itanoka gũtuo Bishop wa Kiambu nĩ augire Murang'a headquarter ya Murang'a akĩwenda kũmĩrehe gũkũ kĩrĩra-inĩ nĩ tondũ wa ũtungati ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo na nĩ wega tondũ kanitha nĩ ndũgamu wega andũ ndĩna warũmĩrĩri nĩguo na andũ arĩa marĩ kenda acio ndakorire andũ nĩ maingĩrire tondũ ndaikaranga andũ ta mĩeri 6 andũ marĩ igana rĩa 175 andũ anini nĩ mahonokire anake na airĩtu na athuri na rĩu amwe nĩ matũragia na angĩ nĩ anene kinya mawĩra-inĩ ona mwanake wĩho wa marĩ wa maitũ nĩ mũthigari na anjĩrire akwenda gũtungata wĩra wa Ngai na nĩkuo ndĩrahunjagia kũndũ gwĩtagwo Mashuru kũrĩa Kajiado kũu thĩinĩ wa kambe ya DC nĩ ndĩrahunjagia nĩ ndĩranegwo kĩhunjio na kĩhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe na ndĩrakĩhunjagia na lugha ya Gĩthweri
tondu nake Ngai no ndathimite na ruga iyo tondu turerwo mururiri ni mundu uria utitikitie no mundu wothe angikorwo ni etikitie na ni munjarigu kana ahana kana ni mugikuyu riu mundu ucio ti mururiri tondu mundu arikia gwitikia riu ndatuikaga mururiri atuikaga ndungata ya Ngai riu kanitha wi hau rugongo o hau murimo wa Kiriaini witagwo the Church of Prophet Kagio-ini. Yes, thank you muroreri wa murori Kuroria TV na Lusekim ni ndo gutuika muroreri witu muthenya wa muthe ni muthenya wa muthe ndathoma kaundu ndathoma uhoro wa aici ni ndo cio ningumuria tere muthi na mbere gutuika subscribe na gweterera maria marathi makiumiragia guku tabarira-ini itu ya Murori TV Kuroria TV na Lusekim na ni ndo cio nginya muthenya ungi Ngai wa muoyo aromurathima.